mutumia ugicoka gukimenyeka muiretu ari nayu mwana ni muciare ni tukenei twene hosana haleluya nitumuthathaiye muthamaki witũ twene hosana haleluya hosana hosana haleluya ameni. Mundu uyu wetagwo Josefu arĩ mũndũ mũthingu ndariona mũhutia iu angĩruta nako nĩeciririe amũtige na njĩra ya hitho mũno mwana nĩ mũciare nĩ tũkenei twene hosana haleluya nĩtũmũthathaiye muthamaki witũ twene hosana haleluya hosana hosana haleluya ameni. Josefu nĩemereirwo nĩ mũraika wa Ngai arĩ kĩroto-inĩ akĩrũtiga gwĩtigĩra Mariamu nĩ mũirĩtu mũthingu nĩ iurĩra mũtheru mwana nĩ mũciare nĩ tũkenei twene hosana haleluya nĩtũmũthathaiye muthamaki witũ twene hosana haleluya hosana hosana haleluya ameni. Ngai ndonire kwagĩrĩire oime nyũmba ya Daudi nĩgetha tuĩke ithe wa mwana amũrere na mĩtugo mĩega mĩtugo ya nyũmba ya Daudi mĩtugo